Haya, murareri wa Muthingi TV ni weekend ĩngĩ njega makiria haria tukorwo tukinyitanira nawe makiria tugakorwo tumitaga ni Girls Talk haria ithuĩ tukinyitanagira tugakana hihi tugakorwo tukiambika mucemanio na makiria tugakorwo tukidiscuss maundu maingi maria makigumire ruriri kana makiria maria magituhutagia ithuĩ tukoragwo tukibridge generation millennial tugoka generation Z kuona ati ni kana hihi tugikoretwo tukibridge nao na oho ithuĩ na ithuĩ tukoragwo tugikwira we ugakorwo gitura hihi ni marĩkũ ũrakienda kuigua kuma na ithuĩ goko ariko Muthingi TV karibuni sana hwainĩ ũmũthĩ tukorwo tukiaraniria kuria nenda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria bwana wa Facebook ni Muthingi TV, YouTube ni Muthingi TV rĩakwa niĩ ngĩatika kairĩtu ka mathako that sports girl mũndũ gwĩtwo Wambui wa Jao. Have you missed me, guys? I bet they have. Why? Kumaitigana la. You are getting the shots. I know, right? Anyway, umuthi tugokorwo tukiarĩrĩria popular and unpopular opinions about family, right? So niki wonaga ta andu makoragwo mekiriria ati no nginya because you've come from a certain family ati no nginya ukorwo ugika. Maundu maingi the most popular opinion about families is that parents, they're always right. Mĩciĩ mĩingĩ baithĩ ũngĩthiĩ ũiguaga aciari mũciari ndahĩtagia mũciari ona ndacokagĩrio but when in real sense, especially with the woke generation we are having, tutikoragwo tukigeria gucokanĩria nao. We try to reason with them, but with the millennial generation, autorĩa waugire, sometimes millennial parents are disrespectful. Ũrĩa waugire. I feel like they don't matirĩ makorwo na kanyaga gukorwo na conversations. Most of what they have is quarrels. They don't have conversations. Makorwo magĩkuoro. Disrespect na kuonaga tawe atangĩhĩtia to ni mũciari waku ndangĩkwĩra ũndũ mũru. Exactly, na kwĩra ni ari she expects ama he expects you take to on a lighter note, but they don't even take it like kama wametumiza, because I don't get, especially by the most people I've need with age yakwa andu aria ndanakorwo na kiria nao, which talks about parents. Nĩgua mũndũ akiuga atirĩrĩ tene ndona mami tukũnjugi kana kũnegenia like it's a normal thing, but growing up I've realized she's disposing her anger to the wrong person. Yes, and that's when nĩũkoraga maingĩ nĩũkoraga tarĩu andũ arĩa mananegenerwo marĩa nini kana andũ arĩa the people who are used to be shouted at nĩ mageragia kuhana ta maraji seclude. About go shoutirwo muno na kunegenagio muno mundu mwana. I personally hate people who talk a lot. Akwa personally jokera rege. I personally hate people who talk a lot. When you say talk a lot, what do you mean? Ndami ni rere mundu hingo ciothe no kwaria na tina uru and the people who shout, you see screaming, na ciana ingĩ twana rĩ mostly tugithaka no nginya tuga scream na niguo turi. I find it very irritating for me. Na no uguo wauga ni tondu tugikura rĩ my mom used to shout tondu analea watoto wako 3 years 6 10 unaona tuli ingi hau no turamugia. So the easiest way angiadirire na ithuĩ nĩ gũshout. Ndauga mũtige gwĩka ũguo mũreka. She's shouting. So niĩ ndakurire menete people who shout, screaming, people who talk a lot. Na ti kwenda nĩ tondũ ngĩkũra rĩ environment ĩrario mũno ĩto mũkĩria ingĩ. Alafu shoutwo ũguo. Alafu rĩ okiuga ũhoro wĩgiĩ gũcoutirwo rĩ, they always have to remind you kiria niwe biũ nĩ njagĩrĩire andũ marĩa nĩ njagĩrĩire gũthambia indo, andũ meka nĩ njagĩrĩire kũhata nja. No, why will you tell me I'm a grown up? I know me by the not just reminding you. You see right now ugo jigana mi otha icio ngĩngora nĩ ngũbangĩte gũthambia indo na nĩ woka kũnjĩra njagĩrĩire gũcithambia. Me I won't do that. Seriously ndigwĩka ũguo. Exactly, why you telling me? Nĩ njũĩ atirĩrĩ kwarĩyo kana gwakamwo rĩ ndo nĩ ciagĩrĩire gũthambio. Wekwo nĩ njagĩrĩire gwĩka because ndĩ mũndũ mũgima. I know o mũciĩ nĩ ũkoragwo nĩ ta timetable.
twarikia gwika ũũ rĩ twĩkaga ũũ tweka ũũ nĩ twĩkaga ũũ so nĩ ngũrĩte ngĩonaga atĩrĩrĩ andũ marĩkia kũnyua cai nĩ njagĩrĩire gũthambia nyũmba nĩ njagĩrĩire gũthambia indo nĩ njagĩrĩire gũteithia which is nĩ logic ti kĩrĩa kĩndũ gĩake gũtinda ũkĩrwo niguo akia mwaki Exactly. aigĩre maĩ mũira kũmenyekete nĩ kĩrĩa ina thige waru kamũira mamenyete kĩrĩa another mararĩa popular opinion nĩ rĩrĩ that parents must provide but that's their responsibility ndio but it's a popular opinion that no nginya tũkũrĩte tũkĩmenya atĩrĩrĩ my parents responsibility for me gwĩka atĩa but cukuru do you feel gũthomithia cukuru gwĩka maũndũ mothe if I need anything I have my parents but do you feel like sometimes nĩ koragwo na branches like there are people who've grown knowing that their father is not supposed to do this there are people who have grown knowing that cukuru mami witũ nĩwe tũrĩhagĩra to baba witũ ndakoragwo na mbia there are those who know that baba witũ nĩwe wagĩrĩire gũtigwo mũciĩ mami nĩwe wagĩrĩire gũthiĩ wĩra yeah there are families like those they are in most communities actually Julia metĩkĩtie atĩ baba mũthuri nĩwe wagĩrĩire gũthiĩ wĩra the mother agĩrĩire gũikara mũciĩ take care of the family the kids the household everything do you know niĩ ngĩũka gũkũra ũguo rĩu ũguo nĩgetha njoke kũmenya people go broke me used to know my father never went broke baba witũ nĩ angĩanjĩrire ndarĩ mbia ndĩmwĩre ai ũgĩthiaga wĩra o hĩndĩ ũgĩthiaga wĩra o hĩndĩ and I would ask for weird things nataka hii baba witũ Ngai mwathani ahũra ithabu Ngai ndaruta ngiri icio 10 na gũkwĩra ndarĩ yes you always make sure that nĩ ũra feel comfortable na nĩ ũra feel like you have to get that thing but rĩu gũka gũkora kwambi kwĩikaria rĩ nĩguo ndarealize ũkambia gũtũmĩra tissue wega ndatinda ngĩona baba witũ akĩnjĩra horia ithitima nĩ nyuaga mwaki ngarigwo ũyũ nĩ kĩaro karĩ ũracionia thitima ngĩrĩa switch ũreka atĩ indo iratũ cianyu cia cukuru igai wega nĩgetha ona nĩgetha gĩkũsavu narĩ tamu ngarigwo atĩrĩ karĩ tũrĩthoma na iratũ tamu igĩrĩ thaa ici rĩu tinie hau ngĩrĩ kĩrĩa rĩu tinie parent rĩu kwa ihinda rĩrĩ rĩu ngarora ngona Ngai gaka nĩ karambi gũte iratũ ũkona tarĩ kũherithio nĩ ũrĩa wekaga baba wanyu no rĩu rĩ growing up rĩu nĩguo njokaga ku understand atĩrĩrĩ thaa ici angĩnjĩra ndarĩ I understand because nĩ ndĩrarora mũrigo ũrĩa naguo thutha ngauga we o mũthuri nĩ ageragia because with this economy nĩ ũrathomithia nĩ ũrahe ciana irio ona arĩa wetereire atĩ no magũteithio no kidogo no marakwĩra nĩ tũremereirwo yes sometimes it's ũkĩrora aciari rĩmwe nginya nĩ ũigua atongi moyo matware Mombatha ũguo ũhinge maitho mere tũthiĩ mamũkagĩe na kĩrĩa na vacation because these people used to make us eat 3 meals per day thaa icio wĩikarĩtie ũrĩa maita maigana akĩndiga gũcokia ndahota kũmakia roreri but you have never made it to 3 na tikwaga you never make it to 3 tikwaga nĩ mathaa na maũndũ kũingĩha exactly but those people used to make sure that no arĩa breakfast na ndũngĩnyua cai oro ũguo onokorwo kũrĩa na mũrara bata nĩ arĩa make sure exactly nĩ make sure thaa mũgwanja gĩkinya irio ciriko sapa na ningĩ thaa 10 nĩ wakoraga rĩmwe nĩ tũraheo matunda nĩ ikũrũka na kũu kĩanda nĩ okana harũ mũcitaga gwakwa harũ nĩ ndo those two yellow things zinakuanga yellow zikiwa ripe soda maple kana ndo no why would you eat soda maple kuna ndo maria soda maple hiyo ka fruit ka yeah there are people who eat that ni poison tũragwo nĩ kĩrĩa nĩ indo nĩ irio cia nyoka kũrĩ tweragwo atĩ warĩa mũndũ nĩ akũgũrũka makĩrĩa thekuna kwĩna nginya kĩrĩa ĩtagwo rĩrĩ Kai ĩtũrĩtaga atĩ itunda rĩu na plus kwĩna nginya rĩngĩ windia ĩtagwo ndabibi when you eat the one that has yes when you have that the kĩrĩa no tene twarĩo kĩrĩa tondũ angĩkorwo nĩ twarĩa ndabibi nĩ tumĩte kũraihu maĩ ndaigua igĩcama ũru mũno but anyway nĩ ũndũ wa pressure ya ciana no nginya ũngĩarĩire another popular opinion is that family is the important support system. Do you think you don't know like it is? No, I think it's niĩ nguga to some families yes I would say it is 50-50 to some families need support system but to others no. It's sad that when we are growing up nĩguo tũka realize who our family is. Yeah.
It's sad that tene nituonaga mama witũ ndaranĩria na fulani ukona tarĩ kũmũmena kana ũkarigwo nĩkĩ moranagia, but now when you growing up nĩ ũkaga kũmenya there was a reason why your mom was cutting fulani off, ama there's a reason why mamu wanyu akenaga nĩ gwakĩrwo na kũraihu na cousins ciaku, na ti na ũru makoragwo naguo, but I feel like we are living in a generation where we want to compete in everything, especially families. Yes. Do you know, no harĩa ndeto citaragio out loud, but families don't want. There's some family members who don't want to see you succeed. True. Na that they just want to help. Tiko help. Nĩta gũteithia gũkũnyũrũria. Kuri andũ mendaga ndũga succeed ũkoragwo hau. In case you need something, nĩ yorera. And then wakwe wao ndo the go-to person when you're down, when you need something. Afu naona ginya ankoya matwira tumatwarire CV, some of them never meant. Ankoya CV. Some of them never meant well for us. Mendaga monete riri no wamboya na hau arare ni ndamuteithirie no gutura weinagirwo kana augage atiriri ona kawira kau ona ndari andumire ngwe matano ma kunjokeria na niguo hihinyanite maingirie kiongo hau na nĩ ndaiguire ararĩhwo 10,000 na tamaka nginya 1,000 wambo ndangĩnjĩkĩria. And then I feel like sometimes parents they lead to that competition because mũciari waku nĩ arĩtũra ageragia gũgwĩka atĩ nĩ ageragia gũgũcompare. No nire bill ha no nĩ cousin yaku bill ha na arekire we wĩra waku gũkũ no kũnyua nĩ arakĩire nyina. Yes, no na bill ha na nĩ arathire mũrĩmo rĩu nĩ arakĩra nyina, no na bill ha na nĩ atigania na icera rĩa ng'ania rĩu. Yeah, so the moment they compare you ona nĩ onda kuoni mamu wanyu atirĩrĩ ona nĩ he kĩndũ njũĩ, but there are families that you hear them talk about support and you're like why yay a family nona ni family, extended family. So it consists of cousins and cousins, kũngĩgĩa na mũndũ wahĩtia kũu metagwo they all come together baratha mamenye nĩkĩ kĩragia John nĩkĩ kĩũru nake, mbona huku apply shule na ulikuwa unafaa ku apply shule, mbona hufanyi hivi, mbona nini yako unataka tukusaidie aje, ama kwanza unataka kuenda driving, unaona mbona uliairisha fanini yako ndũnathie uragire gũkorwo na flight week ĩno but ndũnathie. Kũrĩ families cikoragwo na so much togetherness ndoga ciandumaya. But most of those, dear, I think you'll correct me, you find the families that are always together is those families that have old money. Nona family iria aguka mari na mbeca ndugakora maingĩ, especially wakora te uyu ni mararua. Exactly. Ukoraga ingĩ makoragwo na kĩrĩa nginya nĩ mendaga nginya nĩ maigua opportunity fulani anaenda UK ama anaenda US guciang'ania na every time nĩ ũkoraga andũ acio nĩ makona nginya family gathering. He mĩgũnda gwitũ anga nĩ arehire mĩgũnda nyũmba ikĩmomora. And then there's a certain way andũ acio nginya mepresenta. You know, you will always tell that someone comes from old money. Yeah. From how they are, how they carry themselves, how they reason, how they talk. Ni ukomenya uyu mundu the different from us. But they agiko you still talk to your cousins. Na ndiuga ati anga from mother side or from father side. There's that one cousin that mkoragwo yeah, you should thank God. Because I feel like your families. Yeah, and then I feel like ndona indo ingĩ TikTok andũ makiuga atirĩrĩ ithuĩ ciana we decided to carry our parents grudges and we decided to fight for them where we feel like nĩ marahinyĩrĩrio. Because ũngĩrora rĩ ũkoraga most of our parents rĩu arĩa marahũrwo mũno rĩ they are always silent, yani makoragwo hĩndĩ ciothe matiendaga maũndũ maingĩ. Rĩu ithuĩ tuoka rĩ tugakorwo nĩ ithuĩ kujua kũrĩa. Can I say something about a meme I saw and it made a lot of sense? Ena meme ĩno yugaga atirĩrĩ, you have an aunt ũkwĩra atirĩrĩ we ona ndũrĩ namba yako na ndũrĩ wahũrĩra thimũ mtoto wake anapigianga mama yako. Alafu ona ndiye kama ona ndiye na ria mwico ri ona ngĩũrio rĩtwa rĩake rĩa kerĩ no ndangĩmenya. Yes, but again I feel like families will always look for you because you have something to offer. True. If it's for example, na God forbid, ni mwage tuge
mundu fulani wa kwanyu ni agia msiba you'll find yourself in a WhatsApp group ligagwa atiriri ino namba ri wonaga atiriri you are added by someone who's not in your contacts. Exactly. Wacoka warora ri kumbe ni kazini yaku acenjirie namba ndakwirire wiona ndoi then ugakora nigo ndakwira you see if you still talk, if you still have a connection, if you people can sit down and have a conversation with your family, with your extended family, ama with hata brothers zako na sisters zako, if you people can sit down na mugatheka mukava conversation mutakorwa, you people are so lucky. I think there is also this popular opinion to how family must, okay, don't the word must, that families must get along. No. There are those that are so toxic, you just have to cut them off. Eginya abuse. Ukoraga kundu ati tondu aciari ni makuire tene magitiga ciana ri o watoto wana abusiwa, and it's so sad. I feel like if you feel like do kwata guikara na ciana icio ri dai na shosho wao, if you can't to magwo duka thake okay, it's not funny but hey, it's very guy. But there's an I saw, there's a quote I saw the people who used to bring families together, we don't meet oftenly with families because the people who used to bring us together are not around. Amkani makwire. Yani andu aria matunyitithanagia kimiciiri aingi ni makwire, and the moment they died we decided that the only person wale watunyitithanagia niyo na ni agikwira. Someone told me something, I don't know if it's true according to you, ni kuga opinion yaku. Ajira atiriri nuona aya twitaga shosho kana guka our elders in the family ati acio nio mangiaka kana makure muci. Yeah. So if ona atakwite ni amuonetie the benefits, the importance of those get-togethers, those family reunions. Nagiko kwa nyumo tiariri ona kuari mbukwambia kunyitana yani no rio ngiamunyitithanirie ndari ho. Afu nona rere the same elders agiko ni magayukanagia like guka wanyu ni endetwo guka wa cousin yaku, I mean uguo makaragwo na kiriari na heguka munene guka munini ucio uguo, if hari na favorite on the moment oyo thekiria ehera oyo munyitithanitie hera ini ni haitaisha na guture kuwetwo uguo nginya riria inyuothe riria mundu umwe agaikara thione by the way ni tukoragwo na kiria haha igutura uguo. If there was a favorite child no na tha ici wagia ciana you have a favorite kid, aya angi ni moe mwana favorite wa mamitu no, the moment ukehera this one uyu atanini ni agatengwo. In as much as they were close, they will always feel like you're always favoring this one over us. So they won't favor him anymore. Yes, utaki na kira. But I have a scenario of someone I knew kumade monini. The mom used to love I think Alkaka last born used to love the last born so much. Like mono cio ginya monini eragwo daina maga muno ni aturagwo ni mugongo. Mwana ucio ndari yake na to ni athukagirwo ni nda na ti guthukirwo, it's just the mom was favoring the kairitu. Niugaga mwana akwa ona ahika ndikanenda ahike kuna tondu ni akahinyiririo. The mom died I think like maybe more than 10 years ago. Riria kuire ri nona mwana uyu riria aherire the moment mwana uyu ambiriru kwi rugamia tondu ni kurugama wiika, she's had a hard time ginya muthi uyu the muthi turaria nawe ni aremagwo gutacukia ikinya ringi. The siblings they don't talk to her, yeah, because mamu wanyu ndaturaga gandu ruta wira rutiko no kuria ku mamu wanyu ndaturaga gandu gwika tondu ni anga nduriaga ngakina tha ici gwika atia. Yeah, aciari magirire kwenda ciana matagututhuka matagwetagwo guthukania. Yes, ati we na mbia o ndari na mbia kwanza hau ha mbeca ri they should work on that. We o mundu tha ici ni ira mundu arahuria na kuria karia kati na ndirege no riu ri mwana ni waku wiciarire how comes ni ukumena to ni ndikiri ni ndirehota no ndiri na icio cia gukuhe amwere mwana atarikiria akwende tondu we ni we ukiinukaga na shopping ya 10,000. Ai ni ndakimwira hingure buti amwira hingure buti gatu itu ndaroka rugamite
It's so sudden. Okarugamite akerwo wĩra wake okaga kũrĩria ciarehwo. Another nini is that another popular opinion is that children they are blessing. Yana nĩ kĩrathimo o ũrĩa oka. Ihi we ĩrĩkũ? Ya irio na The only thing I think ciana ciokaga nacio rĩ nĩ mokaga na favor. They come with a certain favor. Orakora you are struggling in this part but rĩu wagĩa mwana rĩ you know no thani. But still that's a blessing. Nĩ kĩrĩa okaga na thaburia mtiangu. Ũngĩkamũruta njĩra gĩkarĩte mwana kuma kĩrĩa kuma geka nini kuma day 1 nginya kinye mĩaka 18 ambi kũhota gwĩethera. Nediti. Ni kujituma. Nene fiyo. I have an unpopular opinion. That parents should not force religion onto their kids. Yeah. I feel yeah. No rĩu gwitũ twakũrire atirĩrĩ for example. E.g. Shosho witũ athiaga full gospel. So the very first church ndathire they are full gospel. Simply because natikwenda gwakwa nĩ tondũ rĩu shosho nĩ arathiĩ furu rĩ rĩu naĩ rĩ nĩ thiage furu tondũ nĩ augire atirĩrĩ mũthambie bila tũrathiĩ nake kanitha itũ. So unajipata pia unaenda full gospel na kutikuwa wewe daga wakora kuroka realize it's not where this is not where I wanted to worship God. Na wasejia ugakorwo ni mami njuru. Maugaga ati wathi gwika mawe araumire kanitha niguo ndikoni uria arathi gwika. No ni koja ni karathire kanitha ka pastor fulani. Na pastor ucio ni tugaga. Yeah, it's so sad. I feel like yeah, it's correct. We are not supposed to force. No, uria twiragwo mundu ena ngai yake. Acha ikae hivyo. Mimi kama nataka kuworshipia ACK, let me. Wako ndenda guthie kwa father. Ndio geke atio kuo mitha. Another unpopular opinion is that not all family members deserve your loyalty. Niguo. There are people, uria tugire, there are people who don't wish you well. There are people who will do anything to bring you down. And you know loyalty is a two. I think it's a two-way traffic. You can't be I can't be loyal to you when we unaenda tu kuni backstab huko nje. Kana kutwathie family gatherings tugio muthe dynamic ni mugithire ugathia kuga uria ndi muru iyo uria wonaga status ciakwa hurite bisha day Alpha Kid. Nimeonire kwanja kashoka mareka. Nĩgũo ũrĩa aragia ũru na goka gũkũ rĩ kai aragia gatindaga gakirĩte. There are those aunties who will never filter what they say. Matinda kũmenya kana nĩ ũraturwo kana ndũraturwo. They will say what they think is correct for them at that time. Makariganĩrwo atĩrĩ afu there are those aunties of cannot be my child. Woguo bill hareka rĩ ai tamakangoi wakwa ndangĩka ũguo. Ona reka ũguo ndĩkũ ũguo ngorwo ndĩmũikarĩire mpaka agathoma mwana kũrĩ auntie acio matũmaga like wone ta warerirwo man exactly maikaraga ziliza kai nĩ tamaka nisho mareka tamaka ndinakena koja no igwa mbũyũ ũrĩa araugire ũhoro wa family Obuyo gwana gwakoragwo tonyare ukarigwa atiriri. Am I not supposed to have my opinion? You should. Exactly. And you should. Kwanza na wagiriire ukamiuga mwathie kiria family gatherings icio. Yeah, I also feel like when it comes to family. When it comes to family, I think twagiriirwo tuga point out. Tukera mundu. By the way, we hari orogire ri nduneka wega na ndukananjire uguo. Ndinakena na ukujarira na andu anyu. Another unpopular opinion ni arere, you don't owe people things just because we correlated. Very true. Ona to extended family. Ginya brother yakwa. Ikauka nuclear family. Yes. If I have more money than him, if I want to help him, I will. But I can't be having money every time I'm being told like, no na brother yaku arenda, ona sister yaku arenda. No, oria ndakurire show-ini ngitukiariria horo wa family ni atiriri, I have a life. Ogwo ndarerirwo ngine ni hari ngiambi gwicariria ri ndambiri gwicariria nigetha ona ni ndi yake ki muthingi wakwa na wina maisha maku and ona to maisha maku bado wina family urenda kugia. Exactly. And children who will depend on you. Talk of that, I saw a meme. Okay, I'm so sorry to say this because it might hurt some people.
Unajua kuna mtu hapo wenyu anangoja apate mtoto mlele huyo mtoto. And you know it's true. It's true. Kuri andu magia ciana to ni maramenyang'ania wao ri ni akumuteithia. Akinambia. That's sad. But it happens. It's there. I feel like omudo the moment omudo abia gwicariria ri, keep in mind that you're doing life alone. No, uria waciarirwo. Baby ka. Oguo sister akuambiria agiciarwo akiehera ari wika. Ona muoka mwi mahatha kai muturire kuma thi uguo. Ni waku. Being in families re na guciarwo ri. Have you ever noticed ti andu aingi mwi siblings muciaragwo the same month? Waciarirwo September agatua wanyu ni wanga January anga. Kwena riua. Another unpopular opinion is that sometimes chosen family is better than blood family. Na haha niho hakinyaga atiriri. And I have a problem with these people. I don't know if you'll have an issue with me. People will always complain about their friends. Like, aga fulani is a fake friend. We modo muhima. You're a grown up. If they are fake, then let them go. Tamakaotora gyo ne modo ati todo just because you want to be friends with them. I always have a problem with that. Oh, tidau kigatire. Agana ndatiganire no rata na iretu ati todo mekaga. If you todo we mwenyewe ni uramenya atirere. This I don't want this one in friendship. Let that person go. Tigo tida mukuranetie and kabisa ogashoka goka kurant social media. It's you who made that decision. Also, Torio Haure, there are friends who will help you more than your family. Yeah. They will come through for you in ways the that you expect. The 5 numbers tondu twiragwo no nginya ukorwo na namba 5 oe if thaici ungirio ni thina kana ugio ni thina. There are 5 people you know who will call first. How many of your family members are in that 5 contacts? Okay. That's nice. Yeah. Kai wena igana? Nie. Ananini agano. I think I have 3. You have 3? Yeah, I think I have my mom, I have my father, and my bigger brother. I have my big sister and my mom. Okay, like the qualia, like let me not comment on that. Like another unpopular opinion, yeah, traditional family values. Traditional family values are not always beneficial. What do you mean? Tena Ugikuyu-ini ri twakumitie the traditions, but then we got introduced to the Western culture. Bado kuri andu makumitie traditions ta ruracio, cause that is one thing that but kuri traditions ingi it's not a must. Like nowadays to nginya ati ukane mundu after ati todo ni waciara iretu atatu uri na and you've named on your husband's side and your side ati riu ukane magi after sister ga ya muthuri agado. With that name, you've reminded me guka witoto gekora re me continue resting in peace. There's something he always said. Na niguo na rimwe ni nyonaga ni ma oguo woga some traditions in as much as we are trying to take the western whatever rimwe ni wega gukuroraga kiria, rimwe ni wega kuroraga kuria umite. We mugikuyu mu Kristiano, ndui mu Kristiano mugikuyu. So before thiete kuhingia o Kristiano, hingia o Gikuyu, because most of the disease kana ndoa ugo citaga ndwari nyingi ni turamona thibitari murwaru biu wakinya thibitari athimwo ndaroneka ndwari wigua ndagitari akwira atia coka na kwanyu. So before twambitie kuga ati ai mimi sita name we tokongo mici ugite uguo coke nawe ni wathi ni waigirira maretwa ni wandika mwana atiriri hehe maretwa atiriri makoya. Okay, my dad etagwo Elisaban, his English name etagwo guo riu gakora riu ni ndage ya son riu to ndirenda kumwita riri ria Gikuyu karuthi ri ngoya riri ria Githungu ugatinia ni ngamwita Rian
Yes, something of the sort. To ndirenda tu kuoya rĩake rĩa Gĩkũyũ to rĩtirakĩngenia. No ngũgĩtwo tũraga njĩraga atĩrĩrĩ, ũngĩkaigua handũ nĩ werwo harĩ na mũgambo, te ũkararania na mũgambo ũrĩkũ ũyũ. He family ciĩragwo ndũkanahike waika, sorry to nini those kiria to bring that, but their families wĩragwo ndũkahikĩre ndũrĩrĩ fulani, ndũkanahike kũndũ kũngĩ angĩkorwo ti Ũgĩkũyũ-inĩ, angĩkorwo nĩ ũrenda mawega, listen to what was said, because we tiwe wa mbere gũkorwo wa ku break kiria yo, you never know why augire ũguo. Nĩguo So tũbuatĩrĩre Ũgĩkũyũ. Na nĩkĩo wonaga andũ aingĩ makĩrĩo nĩ irumi icio tondũ wa rĩrĩ tũkoragwo na notion ĩno ya ai niĩ gĩtingĩhutia nĩ atakĩrĩie nierire tũrĩ anini rĩ. He mũndũ hau tũrĩ he mũndũ atũkuhĩrĩirie erĩtwo atĩrĩrĩ, we ndaracĩirio the moment rĩu tuge nĩ wa boy ndiroka kũracĩrio, mũthuri wakwa oka kũndacĩria rĩ, angĩkorwo mamu witũ ndaracĩirio rĩ, the need that I'm bringing mamu witũ ndagĩrĩirwo na gũcihutia, ciagĩrĩire gũthiĩ kwao, nake the cycle continues until kĩndũ kĩu kĩehere. Mũtumia rĩ akiuga tondũ ndarĩ na mbia cia kũrugithia irio rĩ, mbeca iria ciraneanĩtwo atorĩtie kwao kana nĩ sawa, agĩka atĩa, agĩkiuga reke ndute kĩgĩna fulani nyambe ndugithie, ndacaria mbia ici ndacokia nĩ ngũcineya. We Saturday ti rũracio, Friday rĩ agũrũkĩte gũrũgũrũ ũguo, yani Friday rĩu Saturday nĩ rũracio. Friday nĩgetha rũcio kũrokwo mũirĩtu oke, mũtumia ũcio ndaraire toro, nĩ kuga mbu, nĩ kuga atĩ andũ ao nĩ maramũgĩra, yabindire ciarĩ mbia cigana icio gũkuoete, akĩneo ikineo kwao. Nĩguo mamu wa rĩu kwao amaugaga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtiuma na thĩna, no thĩna nĩ atĩrĩrĩ, ndũnoria, tũtirĩ na thĩna nawe kũhũthĩra mbia icio tondũ ĩnĩ nĩ tũiruga nĩ iritũ. Yes, no rĩ kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ũraregire gũtũria nĩkĩ? So andũ makĩambia kuga atĩ hĩ kwetu ata rũracio sijinda we ha athokaga kĩrĩa ũkarigwo nĩkĩ again ati it's okay, it's an unpopular opinion, it's okay to cut off toxic relatives. That's okay. Why not? Protect your peace at all costs. Mutingĩtũra mũnjinũraga hau na mamu wanyu atĩ to nĩ tata witũ na mũ expect atĩ tũrĩikaraga hamwe ũguo very comfortably, they at peace with what you are saying. No. Nafu ũrĩa waugire rĩ, there's a video I saw you saying the first people who body shame you, it's family members. Yes. Of course. Atũ mũtũre mũnjĩraga hana afu ndindagio thengio nĩ kũnjinũra nyuma hakuhĩ kuga ũndũ no ndikuga na mathaa maitũ nĩ mathira nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Mwĩroreri wa Mũthingi TV, ngatho cia mwanya nĩ wĩroreri waku na makĩria we gũtwĩhokera mathaa maku, tũkwĩraga we don't take it for granted. Tucemanie ningĩ kiumia gĩũkĩte harĩa tũkorwo ningĩ na tabarĩra ingĩ nyingĩ makĩria. Ĩno ya family nĩ njũĩ nĩ gũkorwo ĩkĩhutia andũ aingĩ na makĩria nĩ tũgũkorwo tũkĩrwo ona nĩ njũĩ nĩ ũraugire no tie na bara. Tucemanie kiumia gĩũkĩte, niĩ rĩakwa ngetika kairĩtu ka mathako that sport girl mũndũ wĩtwo Wambui wa Njaũ. Gĩkĩana mahinda mega till next Saturday. Bye bye.